tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Mwathani agocwo nĩ njũĩ mwega na nĩ ndĩ mwega. Mwathani nĩ amenyereire akanjĩrĩra muoyo. We nĩ njũĩ ũguo noguo Mwathani ekĩte thĩinĩ waku. Ndakũnyita ũgeni kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya gũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Na ũmũthĩ ndĩrenda tũcũthĩrĩrie kiugo kĩa Ngai na nĩ kiugo gĩa gũkũhe mwĩhoko. Rĩngĩ ndĩraria na andũ kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ ona mararigwo megwĩka atĩa, andũ matarĩ na mwĩhoko, andũ atukanĩre, andũ makinyĩte mũico. Ta makarĩra wakinya mũico, kĩu nĩkĩo kĩambĩrĩria kĩa Ngai. Wĩ mũrata wa ma na wa bata kũrĩ ithuĩ, na nĩ tũkenagĩra we gũtũnyitĩrĩra. Barũthi TV tũrenda gũgũcokeria ngatho we twĩroragĩra nĩ gũ-subscribe channel-inĩ itũ na gũshare ng'ano iria tũkũrehagĩra. Angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtuĩka ũmwe witũ thĩinĩ wa channel ya Barũthi wa Thayũ TV, hihinya button ya join ĩrĩa ĩrigainie na kiugo subscribe, no cagũre gatagatĩ-inĩ ka lifetime membership, Barũthi TV Partners na Barũthi TV Diehards. Barũthi TV, wega umaga na mũciĩ. Nĩ tũgũcũthĩrĩria mũndũ ũmwe thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 11 kwambĩrĩria 38. Mũndũ ũyũ rĩ etagwo Lazaro, na Biblia igĩte arĩ mũrata wa Jesu. Nĩ gwakinyire kahinda Lazaro akĩrwara na Jesu agĩtũmanĩrwo, ndokire Jesu mũrwaru, na kiugo kĩa Ngai kiugaga Lazaro gũgĩkinya kahinda agĩkua, na Jesu ona ndathire mathiko. Na kahinda-inĩ kau nĩguo Jesu erire arutwo ake nĩ tũthiei nĩgetha tũkariũkie Lazaro. Na arutwo ake makĩambia kũheana itũmi atĩ Jesu atĩ Lazaro nĩ mũkuũ. Na mbere atũthiĩte na mbere rĩ, Lazaro reminĩte kwaga mwĩhoko. Na ndĩraria na andũ ũmũthĩ rĩngĩ magĩte mwĩhoko, na kwaga mwĩhoko rĩ ta maka nĩ mũrata wa Jesu Kristo. Hĩndĩ ĩrĩa ithuĩ twakinya mũico, hĩndĩ ĩrĩa ithuĩ twaga mwĩhoko, ũcio ũkoragwo wĩ mũrata wa Jesu Kristo, tondũ hingo ĩyo rĩ nĩguo Jesu atũheaga mwĩhoko. Na kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ rĩngĩ ndĩraria na andũ ona mwĩhoko wao rĩngĩ uma kĩhiko, na kĩhiko gĩthiĩte ũguo gĩkahana ta gĩathira. Rĩngĩ mwĩhoko wao makoretwo maigĩte gwĩ ciana ciao, na mararigwo rĩu ona megwĩka atĩa tondũ ciana nĩ ciathire njohi-inĩ, cigĩthiĩ maũndũ-inĩ matagĩrĩire. Ta maka kwaga mwĩhoko nĩkuo mũrata wa Jesu Kristo. No mũthĩ ndĩrenda gũkwĩrĩra atĩ nĩ kũrĩ na mwĩhoko harĩ Jesu, nĩ kũrĩ na mwĩhoko harĩ gũtungata Ngai. Na kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, inyuĩ mũtauma na mwĩhoko, amũkĩrai mwĩhoko. Inyuĩ mũkũrĩtwo nĩ hinya, amũkĩrai hinya mwerũ, tondũ Kristo rĩrĩa aingĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, ona gũtauma mwĩhoko rĩ aheanaga mwĩhoko. Kristo rĩrĩa twamwĩtĩkĩria thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, ona tũgũkinyĩte mũico na tũgũkuĩte ngoro rĩ, arahũraga ngoro citũ rita rĩngĩ na ikagĩa na kahinda ga gũthiĩ na mbere. Rekei tũthome kiugo nĩ thĩinĩ wa John 11:38 ĩraiga atĩrĩrĩ, nake Jesu agĩthiĩ agĩthĩnĩkaga ngoro mũno, agĩkinya mbĩrĩra-inĩ, nayo yarĩ ngurunga na nĩ yakunĩkĩtwo na ihiga. Jesu akiuga atĩrĩrĩ, eheria ihiga. No Maritha mwarĩ wa nyina na ũcio wakuĩte akĩra Jesu atĩrĩrĩ, Mwathani, rĩu mbĩrĩra nĩ iranunga ũru mũno, nĩ ũndũ aikarĩte mbĩrĩra-inĩ mĩthenya ĩna. Nake Jesu akĩmwĩra atĩrĩrĩ, githĩ ndikwĩrire atĩ okorwo wĩtĩkĩtie no wone riri wa Ngai? Magĩthengia ihiga, Jesu akĩrora igũrũ akiuga atĩrĩrĩ, awa, nĩ ndagũcokeria ngatho tondũ nĩ ũnjiguaga. Nĩ njũĩ atĩ hingo ciothe nĩ ũnjiguaga, ona nguga o ũguo nĩ ũndũ wa andũ arĩa me haha nĩgetha metĩkie atĩ nĩwe wandũmire. Ũyũ nĩ Jesu, na Biblia iga agĩkinya kwa mũndũ wetagwo Lazaro, na agĩkora nginya Lazaro rĩ nĩ mũthike, agĩkora mwĩhoko rĩ nĩ mũthike. Na kumanagia na hau rĩ akĩra mũndũ wetagwo Maritha kana andũ arĩa akĩra andũ arĩa marĩ hau, eheria ihiga. Na nĩkĩo njũkire na kiugo kĩa Ngai kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, njuge atĩ Ngai nĩ athanĩte ihiga rĩu rĩeherio. Na ndĩraria na andũ kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, rĩngĩ makoretwo maigĩrĩrwo ihiga rĩa mĩtũrĩre, andũ makoretwo maigĩrĩrwo ihiga rĩa ũmenyo, tondũ ihiga rĩminĩte ũmenyo. Andũ makoretwo rĩngĩ ona monete andũ makoretwo rĩngĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, andũ monete mena ũmenyo, mekĩrĩte ũmenyo thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, ona nĩ makũĩ mũno, ona nĩ moĩ biacara yaku mũno, andũ nĩ makũĩ mũno mwarĩ wa ithe witũ, na makamenya nginya kĩhiko kĩu gĩaku rĩ
ate getingeriuka na kirogo kia muthenya wa muthi ndoka gutangatha ni tondu wa Kristo ndoka gutangatha maundu maria mothe ona makoretwo me kaburi-ini maundu maria maku makoretwo me mathike ndoka gutangatha riu mwathani ni athanite ihiga rieherio na ni marariuka mundu etagwo Martha ni aheanaga gitumi ona akaiga atiriri muru wa nyina wao ri ndangiriuka na aheanaga gitumi kuiga atiriri ona ni munungu ena marima mundu uyu ona hatire kindu riu ni muthiru na ndiraria na andu kiroko kia muthenya wa muthi ringi thiini wa miturire ona maroneka ni morire njohi-ini matingihikania matingicoka muoyo ringi no Kristo aingira thiini wa miturire yao tamaka umenyo cio wa andu ri ni kucenjio cenjagia na kiroko kia muthenya wa muthi ndoka gutangatha ni kuri andu marariukio ni kuri biacara irariukio ni kuri maundu ma andu maracenjia ni kuri turugano twa andu kiroko kia muthenya wa muthi turacenjia ni tondu Kristo ni athanite ihiga riu rieherio na kiroko kia muthenya wa muthi ringi ona ni ihiga ria gukomba ringi ni ihiga ria kumenwo ringi ni ihiga ria kunyararwo mwari wa ithe witu gutire mundu ungiguthikiriria ona ringi kwanyu gutire mundu ungienda kuigua uri uraiga ni tondu marona ni uramanungirira marona we ona nduri bata thiini wa muturire waku ndoka gutangatha ati Ngai ni athanite ihiga riu rieherio tamaka uguo andu makuwi mwari wa ithe witu muru wa ithe witu tamaka karugano kau ni karacenjia tondu Ngai ni athanite ihiga rieherio na Ngai aiga ihiga rieherio gutiri undu tanganja ihiga ni riekweherio na kiroko kia muthenya wa muthi ndiraria na andu mena ihiga ria kwaga wira ndiraria na andu ringi mena ihiga ona ria kunyararwo ndirariria andu kiroko kia muthenya wa muthi mena ihiga ria guthinikanio ndoka gutangatha ta munabii wa Ngai ati ihiga riu mwathani ni ihiga rieherio ihiga riu ria kwaga wira uturite mwari wa ithe witu wethete wira na nduonaga uturite wethete muthuri mwari wa ithe witu na nduonaga we mwari wa ithe witu uturite ona wethete mutumia na nduonaga kiroko kia muthenya wa muthi kihiga kiu mwathani ni athana kieherio ugithie na mbere na muthenya wa muthi tamaka ni ukuona muthuri ni tondu kihiga kiu kirakugiragiriria ri kuona mundu waku ri Ngai ni athanite kieherio ni nderia na andu ringi kiroko kia muthenya wa muthi ona maturite mbirira-ini kaburi-ini ka maundu matiganite kaburi-ini maundu maria mahumbagira andu ndirakiaria na andu nginya kiroko kia muthenya wa muthi maturite kaburi-ini kwi maundu mokire makimarigiriria ni kuri kiundu giokire riu gikithingirira gikikaba mawira mao mwari wa ithe witu turaga hau ndoka gutangatha ni tondu wa Kristo ati ni athanite ihiga rieherio ndoka gutangatha riu ni ukuona wira thiini wa ritwa ria Jesu undu ucio ngiri kaburi kaminite mihaka na ndiraria na andu thiini wa miturire yao maturite mihaka-ini ya handu he kundu mwari wa ithe witu takiraga he mihaka utari wauma thiini wayo na tondu mwathani ni athanite ihiga rieherio tamaka kumanagia na ndagika ino mwari wa ithe witu muru wa ithe witu mihaka iyo ya kwanyu mihaka iyo ya kwaga kuhika mihaka iyo ya kwaga guthie na mbere tamaka mwathani ni athanite ume kurio na ndiretekia na kiroko kia muthenya wa muthi ati ni uraiga ameni haria hothe uikarite ndiretekia ati ni uraiga ameni ni tondu mihaka iyo ni ehera undu ucio ngiri ni ugitiri munene na ndiraria na andu thiini wa miturire ao ri guturite na ugitiri munene gwika undu mwari wa ithe witu Saitani akuhingirire na toro uguo agikira ugitiri nigetha ndukaume thiini waguo no Kristo aingira ri tamaka ugitiri ucio wothe ri ni kwehera wehagira na kiroko kia muthenya wa muthi ni tondu wa kiugo giki kia Ngai ugitiri uria wothe ukuretwo thiini wa muturire waku mwari wa ithe witu kuria guothe kuhingagiririo kuria guothe mwari wa ithe witu utari wakira ndirakiria na andu nginya umuthi uguo maihuririe maratathi ma guthie murimo no matire mathie ndoka haha ta munabii wa Ngai njerie kiugo giki ati ugitiri ucio ihingo icio mwari wa ithe witu ikuhingagiriria ihingo icio cia kwanyu ndoka gutangatha ati ni ciehera thiini wa ritwa ria Jesu amberia kuona riu ugithie murimo amberia kuona riu ugithie guthukuma amberia kuona maundu manene thiini wa muturire waku ni tondu Kristo oka atuheaga mwihoko na ndiraria na andu nginya mihoko yao ni yathikirwo kiroko kia muthenya wa muthi ri amberie ona mwihoko mweru amberie kuona maundu manene marekika thiini wa muturire waku. Kambuni ya Mariland Realtors Limited inyitanĩire na Baruthi wa Thayo TV nĩ ihotete gũkwenderia makĩria ma project 17 online. Ĩno nĩ kambuni ĩhotanĩire, nĩ njihokeku na nĩ kambuni namba ĩmwe ya ũheani wa title deeds Kenya. Na rĩu tũrakũrehera
Atlanta Highway Gardens ĩrĩa ĩrĩ ndagĩka 55 kuma Isinya Town na ndagĩka 35 kuma Kajiado Junction. Turakwenderia buroti cia 50 by 100 wa thogora wa ciringi 670 ũrĩhe cash ya ciringi 100 icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Ciĩna title deed na title transfer ni free. Buku buroti yaku ũmũthĩ na njĩra ya gwĩtia map kugerera namba ĩno 0798 008 008 kana 0720 203 721. Warie na Farodhi kana Mr. Maina. Maliland Realtors Limited. Title no ginya. Ũndũ ũcio ngĩrĩ mbĩrĩra-inĩ rĩ nĩ kũndũ kwa hinya, nĩ kũndũ kwa hinya, kũndũ kũrĩ ihingo nũmu, na nĩkĩo tugire kũndũ kũu ihingo icio cia kwanyu mũtarĩ mwakĩra. Na ndĩraria na andũ ũrona kĩogo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, mwarĩ wa ithe witũ mama he maũndũ ũiguaga nĩ makũhingagĩrĩria, he makũndũ ũthiaga nginya kũria wĩra ũgakora kũndũ kũu rĩ mwarĩ wa ithe witũ ndũraheo wĩra. Mũrũ wa ithe witũ ndoka na kiugo kĩa Ngai atĩ rĩu nĩ ũkwamũkĩra wĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, tondũ Ngai nĩ etĩkĩrĩte ihingo icio gũciunanga. Na kĩogo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ ndatangatha ta mũnabii wa Ngai kĩhingo gĩothe mwarĩ wa ithe witũ, mwarĩ wa ithe witũ kĩrakũhingagĩrĩria tamaka nĩngwenda wĩtĩkanĩrie na niĩ atĩ rĩu kĩhingo kĩu nĩ kĩehera, atĩ rĩu mũthamaki mwarĩ wa ithe witũ nĩ ũkuona wĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ũndũ ũcio ngĩrĩ Jesũ aigaga atĩrĩrĩ eheria ihiga. Nĩkĩ gĩatũmaga Jesũ aige ihiga rĩeherio? Jesũ aigaga ihiga rĩeherio gĩtũmi kĩa mbere nĩgetha riri wake wonekane. Na kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ ndĩraria na andũ rĩngĩ mahinyĩrĩirio nĩ maũndũ matiganu, tamaka kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ riri wa Kristo nĩ ũkuonekana thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Na kuma ũmũthĩ ndĩrenda gwĩtĩkia wĩtĩkanĩrie na niĩ atĩ nĩ kũrĩ na riri mwerũ ũronekana thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, nĩ tondũ Kristo nĩ arenda kuonania riri waku thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ona rĩngĩ nĩkĩo mwarĩ wa ithe witũ ũkoretwo nyararĩtwo guo, nĩkĩo ũragerera moritũ macio, nĩkĩo ũragerera ruo rũu, nĩ tondũ Ngai nĩ arenda kuonania riri waku nawe. Na kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ ndatangatha wamũkĩre riri wa Ngai harĩ mũtũrĩre waku. Rĩngĩ ndĩraria nawe na biacara yaku ĩkoretwo ĩtarĩ na riri, ona nĩ makũĩ biacara yaku ũigaga biacara ĩkahara. No kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrarĩria andũ tacio amũkĩra riri mwerũ thĩinĩ wa biacara ĩyo. Ti biacara ĩngĩ ũkũiga, o biacara ĩyo mamĩũĩ tamaka biacara ĩyo rĩ noyo Ngai egũcenjia. O biacara ĩyo moĩ atĩ nĩ ya ciringi 1,000 tamaka Ngai ekũhũthĩra 1,000 kuonania riri wake, kuonania hinya wake. Na kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrarĩria biacara citũ reke ciamũkĩre hinya mwerũ, reke ciamũkĩre riri mwerũ, nĩ tondũ Kristo nĩ athanĩte ihiga rĩeherio. Ũndũ ũcio ngĩrĩ kweheria ihiga rĩ nĩ gĩtĩo gĩakwa. Na ndĩraria andũ kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ rĩngĩ biacara ciao maitire na gĩtĩo, ona ndũngĩhota kuga wĩra ũrĩa ũrutaga nĩ tondũ rĩngĩ biacara ĩyo ũraruta ti biacara ĩngĩgweteka, ti biacara no ngĩra mũndũ njĩkaga atĩa tondũ ndĩrĩ na rĩtwa rĩega. Na kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ rĩ ndoka gũtangatha o biacara ĩyo mamĩũĩ, o ũndũ ũcio makũĩ, o kĩhiko kĩu makĩũĩ atĩ mwarĩ wa ithe witũ ona rĩngĩ ona ndũngĩenda kuga ũhikĩtio nũ, nĩ tondũ mũthuri waku na kũu barabara oĩkaine mũndũ wa inegene, oĩkaine mũndũ wa njohi, oĩkaine mũndũ mũũru kũringana na ũrĩa andũ makũĩ. O ũguo makũĩ o mũthuri ũcio Kristo aingĩra tamaka kĩrĩa aheanaga rĩ nĩ gĩtĩo. Na kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ ndatangatha Ngai onanie gĩtĩo gĩake thĩinĩ wa bamĩrĩ yaku, ndatangatha Ngai onanie gĩtĩo gĩake thĩinĩ wa wĩra ũcio, ndatangatha Ngai onanie gĩtĩo gĩake thĩinĩ wa ciana icio ciaku. Gũkĩrĩ andũ ndĩrariĩrĩrie nao kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ na rĩngĩ ciana ciao itũrĩte imaconorithĩtie. Niĩ tamaka ndoka ta mũnabii wa Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, o ciana icio ciaku maciũ ũguo mwarĩ wa ithe witũ atĩ itũraga igũconorithagia, o ciana icio nĩcio Ngai ekũhũthĩra gũtũma rĩtwa rĩake rĩtĩo. Na kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ ndatangatha Ngai ũtũme atĩo kũrĩ ciana icio ciaku, ndatangatha Ngai etĩithie na egocithie harĩ kĩhiko kĩu. Ona angĩkorwo andũ nĩ mabangĩte kana nĩ mararia ũmenyo waguo, ũmenyo wa andũ rĩrĩa Ngai witũ angĩrĩra mĩtũrĩre itũ, ũmenyo wa andũ nĩ gũcenjia ũcenjagia. Na kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ ndatangatha Ngai onanie gĩtĩo gĩaku
thĩinĩ wa mũtũrĩre wake, onanie gĩtĩo gĩake thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Ũndũ ũcio ũngĩ wa mũico rĩ, nĩ ũnene wa Ngai wonekane. Na kĩongo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ rĩngĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku gũtirĩ ũnene wa Ngai wonekanaga, na nĩkĩo Kristo arekire Lazaro athiĩ kaburi-inĩ nĩgetha ũnene wa Ngai wonekane. Mwarĩ wa ithe witũ, mũrũ wa ithe witũ, ũragerera maũndũ macio, ũragerera ruo rũu nĩgetha ũnene wa Ngai wonekane. Na kĩongo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ ndoka gũtangatha ũnene wa Ngai nĩ ũkuonekana thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. No gũkorwo hihi ũnene wa Ngai nĩ ũkoretwo ũtekuonekana thĩinĩ wa mũtũrĩre waku nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũragerera. No ũnene wa Ngai wonekana, tamaka mĩtũrĩre itũ nĩ ĩcenjagia. Ũnene wa Ngai rĩrĩa wonekana, tamaka rũgano rwitũ nĩ rũcenjagia. Na kĩongo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ ndatangatha ũnene wa Ngai, reke wonekane thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, reke ũnene wa Ngai wonekane thĩinĩ wa ciana ciaku, reke ũnene wa Ngai wonekane thĩinĩ wa kĩhiko gitũ, thĩinĩ wa ihiko-inĩ citũ, nĩ tondũ rĩrĩa ũnene wa Ngai wonekana maũndũ maitũ nĩ gũcenjia macenjagia. Nĩ kĩongo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ ũranjĩ ndorera wĩ hau, ũraigua ma gũtirĩ ũritũ wĩ naguo, ũraigua ma atĩ mwarĩ wa ithe witũ atĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku gũtirĩ ũndũ waku ũrathiĩ na mwega na mbere, o ta ũrĩa Kristo okire agĩcenjia Lazaro ona akuĩte, Lazaro akinyĩte mũthia, Lazaro ona athikĩtwo. Ndatangatha kĩongo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, hau maragũthikire, hau mathikire ciana ciaku, hau mathikire kĩhiko gĩaku, tamaka Kristo aingĩrĩra rĩ, tamaka no nginya ũrĩcemania na ũriũkio. Na kĩongo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ ndatangatha kĩriũkio kĩa kĩhiko, ndatangatha kĩhiko kĩa ũriũkio wa ciana citũ, ndatangatha ũriũkio wa mũtũrĩre waku. Ndũgũtũra kaburi-inĩ rĩngĩ, mwarĩ wa ithe witũ, ndũgũtũra hau makũthinĩkanĩtie, ndũgũtũra hau maigĩte mũtũrĩre waku, nĩ tondũ Kristo nĩ akũhe kanya kangĩ ga gũthiĩ na mbere. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, Lazaro rĩ, Biblia yugĩte we mwenyewe rĩ, Kristo nĩ kũmwĩta amwĩtire. Na ũndũ ũrĩa ũrangenia, amwĩrire Lazaro uma kaburi-inĩ, noguo nĩguo ndoka gwĩta kĩrĩa gĩaku kĩanathikwo, kĩrĩa gĩaku mwarĩ wa ithe witũ ũrona magĩ kaburi-inĩ, ndoka gũgĩta rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, Kristo ahoire akiuga, Baba nĩ njũĩ nĩ ũnjiguaga. Na kĩongo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ mwarĩ wa ithe witũ ndikwenda kũriganĩrwo, ona rĩrĩa twĩna moritũ, ona rĩrĩa gwĩkũru mũno, nĩ kũrĩ Ngai ũtũiguaga. Na nĩkĩo kĩongo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ ndoka gũtangatha Ngai aigue ona kĩrĩa mahoya maku marĩa ũramũhoya, Ngai aigue ũrĩa ũramwĩra kĩongo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ nĩ kũrĩ Ngai ũtũiguaga. Ona rĩrĩa twĩna mathĩna, ona rĩrĩa tũhinyĩrĩrĩkĩte, ona rĩrĩa tũmenetwo mũno, hĩndĩ ĩrĩa tũtiganĩirio nĩ andũ, hĩndĩ ĩrĩa brother citũ na sister citũ maraiga tũtingĩriũka nĩ tondũ nĩ matũtigĩte, nĩ kũrĩ Ngai ũtũiguaga. Na kĩongo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ ndatangatha Ngai akũigue, ndatangatha Ngai aigue mwarĩ wa ithe witũ ũguo ũramwĩra, nĩ kũrĩ Ngai ũtũiguaga hĩndĩ ĩrĩa twakinya mũthia. Reke Ngai ũcio atuĩke witũ, reke Ngai ũcio tũmwĩhoke mũno, reke Ngai ũcio tũmũcũthĩrĩrie mũno, tondũ ona rĩrĩa andũ matũtiga nĩ kũrĩ Ngai ũtũiguaga. Na kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ ndatangatha nĩ kũrĩ Ngai ũrakũigua. O we wĩna mathĩna, we ndĩraria nawe ũkinyĩte mũico, tamaka nĩ kũrĩ Ngai ũraigua mahoya maku. Ndũkaranũgio nĩ kũhoya, thiĩ na mbere na kũhoya, tondũ nĩ kũrĩ Ngai ũtũiguaga. Reke ngũhoere. Mwathani, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndĩrarĩria andũ matauma na mwĩhoko kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ watwona ũnene waku Ngai, o ta ũrĩa ũingĩrire kwa Lazaro no ũgĩcenjia maũndũ, ũgĩcenjia gĩkuũ gĩgĩtua muoyo. Mũthamaki, ũguo nĩguo ndarĩria andũ aya, ũguo nĩguo ndarĩria mĩtũrĩre yao. Mũthamaki, kũrĩ andũ makuĩte ngoro, nĩ kũrĩ andũ mũthamaki matauma na mwĩhoko, nĩ kũrĩ andũ mauma desperate nĩ tondũ wa maũndũ marĩa marahĩtũkĩra. Na angĩkorwo mũthamaki nĩ wacenjirie karũgano ka Lazaro, ũgĩcenjia mũtũrĩre wake, ũguo nĩguo mũthamaki ndatangatha atĩ thĩinĩ wa mũndũ wothe ũrathikĩrĩria, mũndũ wothe ũranjĩndorera, atĩ Ngai nĩ wacenjia mũtũrĩre wake, nĩ wamũhe mwĩhoko. Arĩa matauma wĩra Ngai nĩ wamahe wĩra, arĩa matauma ihiko Ngai nĩ wariũkia ihiko ciao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ndakwenda Ngai, nĩ tondũ woguo weka thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, nĩ tondũ wa ũriũkio ũcio waheana. Nĩ kũrĩ andũ rĩngĩ mũthamaki maranjĩndorera me itanda-inĩ nĩ tondũ wa mĩrimũ, nĩ kũrĩ andũ mũthamaki mahinyĩrĩirio nĩ mĩrimũ ngũrani ngũrani. Na kĩongo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai, nĩ ndatangatha honio thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, ndatangatha ndwari icio marwarĩte, mũthamaki ti cia kũmoraga, ĩndĩ nĩ cia gũtũma Ngai ũgocwo. Wegocithie nao, reke rĩtwa rĩaku Mwathani rĩmenyekane, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Kristo Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Ũngĩenda kwaranĩria hamwe naniĩ
namba yako ya thimu ni 0727 397 608. Ũngĩenda kwaranĩria hamwe naniĩ, namba yako ya thimu nĩyo ĩ hau screen-inĩ yaku nĩ 0727 397 608. Ũngĩenda gũka kanitha-inĩ gwitũ, twĩ haha ha maĩ na hunjagia na kanitha wa CCI nĩguo Christian Church International. Twĩ haha ha maĩ umĩte na Kagundo Road rĩ, ũkumĩra stage ya kwa Manji Police Post, ũgũikũrũka na njĩra ĩyo ũke stage ĩtagwo Mũng'etho. Umĩte na Dandora no oe ngari namba 32 na ĩgũkũiga handũ hetagwo Toto. Toto rĩ ũkũringa reri nĩ ũgũka handũ hetagwo Kinyago Secondary School. Twĩ hau mbere ya Kinyago Secondary School. Ũngĩũka hau wĩna ibata kana na ũndũ ũrakũgia no ũke twĩtĩkĩrie Ngai na tũhoe hamwe. Nĩ ndĩrerutĩire o mũthenya wa Friday kuma kĩroko thaa 4 nginya thaa 8. Nĩ ndĩkoragwo ngĩona andũ arĩa rĩngĩ mahinyĩrio nĩ maũndũ ngũrani ngũrani. Rĩngĩ wĩ hau nĩ ũremetwo nĩ gũtiga njohi, wĩ hau nĩ ũremetwo nĩ gũtiga maũndũ. Ũngĩũka mũthenya wa Friday no ũke na twaranĩrie hamwe na tũhoe hamwe, na nĩ njũĩ ũndũ ũcio nĩ ũgũthira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ nyonete andũ aingĩ mũno mokĩte maremetwo nĩ gũtiga njohi na Ngai agatũma mahote gũtiga njohi. Ũka tũkome ndaimono ĩyo na mũtũũrĩre waku wa ũhoro. Shalom, shalom, shalom.